Nĩ ngatho mũno we mwĩroreri wa ceceni ya Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gitugi kĩa Muturire. Haha tũkoragwo tũkĩrunga cia mĩciĩ ũrĩa tũngĩikara wega twĩ mũthuri na mũtumia, ũrĩa ciana cingĩikara wega, ũrĩa andũ othe mangĩikara wega. Na waigua nĩ Gitugi kĩa mũciĩ nĩ backbone ya mũtũrĩre, kana nĩ Gitugi kĩa mũtũrĩre nĩ backbone ya mũtũrĩre. Na backbone nĩ mataro marĩa tũkoragwo tũgĩkũhe haha. Niĩ nĩ thiaga ngahang'a ngakũrehera atarani matiganĩte nĩgetha makorwo magĩkũgaĩra ũgĩ no menyo. Ũnjiguaga makiuga kĩmenyi ũmwe ndatũraga, na nĩkĩo niĩ WAKARURA wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩna Mrs. Regina wa Nderi nĩgetha akorwo agĩtũgaĩra ũgĩ. Kũnyita ũgeni mũno gũkũ gwitũ, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Thengio mũno nĩ gũtũcerera. Asante. Geithia mwĩroreri. Mwĩroreri witũ wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithia ũharĩ ũrĩ na ndakũnyita ũgeni. Karibu sana. Tũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ maya twaragia nĩgetha tũtuĩke a gũtaũkwo nĩmo na tũtuĩke a gũtua matua ma gũcenjia. Karibuni sana na mũgĩtũrie ciũria tondũ nĩ makĩmenyi ũmwe ndatũraga. Nĩ wega ũguo. Nĩ hĩndĩ woka haha nĩ ũtũgayagĩra ũgĩ. Nĩguo. Na nĩ ngenaga mũno hĩndĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ othe in general. Twaragia ũhoro wa ciana, mbeũ njĩthĩ, athuri, atumia. Na nĩ gũkoretwo na maũndũ magĩkoretwo meho mathukuru mũno. Nĩ tuĩrĩga gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ciana gũkorwo cigĩcina mathukuru. Na maũndũ maya mothe nĩ twakĩiguire kategori nĩ ũreri mũru, nĩ arimũ, nĩkĩ, no harĩa tutahutirie. Na nĩho ngwendaga tũkorwo tũkĩhutia mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia. Nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ndawa cia kũrebia rĩ icangagĩra atĩa mwana gũkorwo agĩcina thukuru? Ndawa cia kũrebia nĩ icangagĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria WAKARURA, tondũ ndawa ĩyo ya kũrebia nĩ ndawa ĩkakuletea ulevi. Koguo gatuĩka you are not sober. Ũrathiĩ tiwe we rĩu hakiri ciaku itiraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire nĩ kũruta wĩra. Nĩ ngenaga ngĩmarĩria tondũ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ndawa nĩ cionekaga nyingĩ cia malaria, ona cia HIV nĩ kũrerwo atĩ nĩ ciĩkuo ira control kwaga gũkorwo virus cia HIV ikĩhũra ikĩmultiply thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Na maũndũ mangĩ maingĩ. No ndawa warĩkia kũnyua ũtuĩke nĩ wathũkia tombo, there is no cure for brain. Atĩ hakiri ciaku hĩndĩ ĩrĩa wanyua ndawa ituĩkaga itingĩciria rĩngĩ, you cannot think straight. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ irehagĩra mũndũ maũndũ matũhũhũ matarĩ mega, na nĩkĩo imarindaga kana ikamatongoria gũthiĩ gũcina cukuru, kũhũra mwarimũ, gwĩka maũndũ moru. No rĩu kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa maranyua ndawa ici kaingĩ na kaingĩ nĩ ciana ici nĩ teenagers. Rĩrĩa ci teenage crisis, rĩrĩa ina maũndũ macio ma kwĩmenya, identity crisis, kwĩtambũra, gwĩtaũkwo, kwĩmenya nĩ atĩa magĩrĩire nĩ gwĩka. Me in the process nĩ makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo peer pressure. Magakĩheana pressure ĩyo nĩ ũndũ wa kwenda gũkorwo makĩenda kuhanana. Atĩ hata wengine wako wanafanya the mob psychology. Magĩka maũndũ macio magakĩnyua ndawa icio igatuĩka cia kũmacangĩra handũ haraihu mũno tondũ matireciria irehaga kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ don't care attitude. Kwaga kũmaka. No nyende gũkorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ciana citũ no nginya cithoma citukane na andũ arĩa angĩ. Mwana angĩgirĩrĩria atĩa kwaga kũnyua ndawa ya kũrebia? Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo awareness. Kũmũmenyithia. Na nĩjua andũ nĩ maroiga mũno atĩ aciari nĩ maramera, arimũ nĩ maramera. Na ũririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha twagũithirie mũrigo mũnene mũciari. Tuga mũciari nĩ wotete ikinya. Nĩguo. Tukiuga njũgũma njega imaga ikũrĩrĩro. Na nĩma. Imaga ikũrĩro. Nĩguo. Tondũ ta rĩu rĩ kũrĩa aciari o enyewe makoragwo makĩhũthĩra ndawa icio. Niĩ ona nĩ njũĩ ndanakuona ciana ndĩraria nacio ngĩcika counseling, ũkona mwana ũkanjĩra niĩ ndamenyire kũnyua ndawa ici, ndambĩrĩria kũmũtuĩria, ndanjĩrĩirie nĩ tondũ wa kũiya cia ya baba. Bangi, baba rĩ nĩ wendagia. Kawaii-inĩ nĩ kaheagwo mwana. Kawaii-inĩ kaheagwo mwana. Niĩ nĩ thiaga nginya rĩngĩ gũkũ andũ magĩthiaga outings. Ũgagĩthiĩ outing ĩyo ũgagĩkora andũ kũu makĩnyua mĩcuba. Nacio ciana ciĩ harĩa rĩ magĩcuha kana magĩthaka. No ũgathiĩ ũkona mwana rĩngĩ na rĩngĩ wona arathiĩ agakunda njohi agacoka harĩa ha gũthaka. Kana kau gakanjia kũnyuĩra indo icio o hau. Ningĩ thikũ ici rĩ
ona inyueri kari anyu na ori kari twathothe uramona hiko ciothe njohi ni kama ya kawaida ni kama kawaida tu na ni uramenya maundu macio mothe njohi na andu nyambo icio cianyua njohi yanyuagwo ni undu wa occasion yanyuagwo ni tondu wa undu muna ni yanyuagwo hindi ya kihiko hindi yanyuagwo ni tondu ya mwana ni tondu wa undu muna no riu iranyua ati ni kunina ma stress ukikiuma hau kana kwitigo riu kana gwicokeria ngatho one for the road ugakiona riu mundu akiuga ati no gwicokeria ati ni gucokeria mwiri ngatho ni wathi uguo watuika addicted na riu uguo ni gwiciria hihi hario hindi turiaria hioro addiction kana kumenyera kamenyero ni kuga atia uga ndawa cia kurevia ni tugucoka igicunje gia gatatu tondu aciana ici ni cikigimagaraga na cigatuika andu anene na ngwiciria cia kigimara acio nio gathoni wa muco barakikorwo akimetha muno makiria andu manyuire ndawa maria kuma maria nini makinywa njohi na magithukirwo baithiwe ni ndaronire ati andu aingi ni athomu muno anaria maranyua ndawa icio no mbere anginyite hau ri ngwenda gucoka o haha ciana cia thukuru ni tondu thaa ici ciana nyingi ni hingite thukuru na ingi no cirathi na mbere na kuhinga githima kuri aria mari tuition ndenda kumenya atiriri Miss Regina Wanderi ndawa cia kurevia ni ciro ciracungirira cukuru gukorwo cigicinwo no kuri no horo wa lesbianism kana homosexuality kana mundu gukumani na mundu ucio ngithini wa mathukuru maitu na ngiugo ni horo mwikire mukonde tondu thukuru wa Moi Girls kuratuika ate ona muiritu ule wanyititwo ti kunyitwa nyititwo ni andu ni ene kwa ene guthiaga ate gwakinya hau hi ndawa cia kurevia no cikono cio ciracungira riu ri no gukorwo ni ndawa no ni how do they start wa mbere ri ta riu ni ndi program na ni umiwe muno ya vijana marikia standard 8 ciana icio ni twoyaga iritu na tukamathomithia muno uhoro wigie sexuality awareness uhoro wa kwimenya na stages na gucenjia kwa mwiri gucenjia kwa hormones ndawa ire Ngai ombaga muiritu nacio akamubaka mutua mutumia muiritu iko ciothe kwanjiriria kahinda hindi ria itumbi riake riakorwo ri tayari na tikuga ati ta hindi riakorwo ri tayari rionanagia atiriri muiritu uyu riu ri no agienda kana hindi ria tuika tayari ri hena feelings kana mawiwi mamukoraga very strong feelings siako muiguithia attracted to the opposite sex kana sexually activated akaigua riu ni ena yundu icio muno na ringi kweruga muhiano na riri ni ng'ombe ri hindi ria irenda ndegwa kana hindi ria irenda ndume ni ukiuria gambaga ikania ikaruga no riu mundu ombetwo na hakiri nena ngoro nena mwiri na niwo controlaga hakiri ciake ni mwiraga una na nona no riu twana tuingi twatuiritu anikio ndakwira tondu ni program iyo ni koragwo na tuiritu na tugathomithia muno kumenya atiriri hindi iria muiritu atuika ni anjiriria kahinda automatically muiritu ucio ni agiaga na feelings very confusing atangirwo wega na iritu aingiri ni meragwo ni atatawe ni meragwo ni acuwe na riu tene hindi yo ya cucuri airitu ni matwaragwo irua nigetha makaheo ndeto iriku nigetha maheo horo ucio ona irua original irua kiria giatumaga rikirirwo mukonde muno ni tondu horo ucio wa guthomithia muiritu gutuika a dignified girl a dignified woman mutumia wina mitugo na wina mifango mwega no riri nuona riu undu uyu riu uramukora wa kuigua activated sexually ndaramenya exactly what to do maundu maya ri matikoragwo ho muthenya wa umuthi gutikoragwo na marua ma airi ciana cia iritu na atata ingi thiku ici matikire ho agutara ciana ici na hihi ya ukorwo he mwana wa kairitu ratuthikiriria nigetha no nyende gukorwo kimenya ati niki gitumikaga kana mwana ucio ri thengia akora mawiwi macio ri tondu ni tukioi gutire mundu takoragwo na mori agucagiriria ati ni muiritu ucio ungi riu ri wa mbere hindi ya muiritu ara ovulate if I can say that is ria muiritu hormones yake ta estrogen ni high kana hindi yo ri thini wa mwiri wake ri itumbi riu ri tayari aiguage activated ona korwo ndangikorwo na riu ni undu ucio ri akaigua ati ni arenda kuigua wega
na aigua ni akwenda kuigua wega sexually ri niho muiritu athiaga ukona ni athie ni makisana they feel excited na ungituiria wega kaingi ona wi cukuru ri ona ni secondary ni ndirikanaga airetu aratu ndugu ona atumia ara mwindugu muthiaga ukaigua ringi ta cycles yanyu citwaranite ukaigua ria ra ovulate it is like the other one is also ovulating hindi amwe na periods you are having periods together owe wajio muthiri ngajia rucio kana ngajio ke ukona we are in the same cycle hindi phase imwe ya cycle riu ni makinyirwo ni hindi ya phase imwe ya cycle ri makaigua makienda gutuika excited na kana ni marenda ku excite na ni wonaga mwiritu ni athia kisa mwiritu ri ogi ni amuhutia nyondo ni amwika maundu maria mangi mothe aramwika ni tondu ona mena itumi nyingi ni godana korwo nao na ngimaria nao na ringi ona mundu agakumburira na agakwira no muria why what triggered you gukorwo wi kiundu-ini ta giki ukaigua mundu ucio agikwira or consequences ciayo ri kana niki wonaga ni tutanakinya ha consequences ri mundu angihota kwigiriria atia wa mbere ni kumenya gutaukwo wataukwo ndu ni uriku tondu ri na thoni biu tondu na muri wona aciari ingi mamakaga muno maigua ati mwana wake aingatwo thukuru ni undu ni lesbian athia aheo mataro nigetha atuike ni egucenjia na riu mundu ucio kari no muhaka umuiguithie uhoro wa sexuality koguo ri angirigiriria na gwitaukwo wa mbere etaukwo amenye ati hindi ciothe hindi ria estrogen e high kana hindi ria yothe ara ovulate no muhaka igwe excited no muhaka igwe akienda gukena na kuigua activated sexually again wakarura andu ciana ici citu ni irerorera media ihurite maundu mothe internet ni namo na ni magugu uhoro wa lesbian na ukumona ile tu ko magika mitugo yo otorio na thiko ici kinya mtandao-ini ni urona indo cia post na ukerwo na tioru yes that is it na riu ri tondu na mena thimu andu ni makiagite thamiri ri na makaga mitugo ri ni ugwati uriku ungicungiriria mundu gikorwo hihi akiona na kimwiri na mundu wa muhiriga umwe maundu maingi muno namba wanu ni kurwara tondu ni hari na no nginya kurwara no muhaka tondu no arware ni tondu wa gukorwo na kwe deform you know like tondu ri akoni iri tutacio gwikenia ciara ta icio gwikana maundu ta macio maundu macio mothe no macukire maundu mena magigi again ni undu wina thoni onake we mwenyewe kana uriria amenye korwo ni hari na shame tondu it is not our African culture timutugo wa unduire kuona muiretu ati mareka mitugo na muiretu uri ungi in fact ona themena ira nyiki ciiroragirwo ni cia thungu magika mitugo yo na nigi undu ucio ri ni wiragwo atiriri thiini wa hormones ici ri kuri andu mobagwo mena a percentage nene ya hormones cia rume ukona mundu ucio ri ena kaundu kau noguo if the percentage can be a little bit high muiritu ucio ri no akorwo ena kiundu ta kiu ani kiu magita na tomboy ukaigua riweri kana na mundurume ukona mundurume ucio ni mafiu ni aiguaga erireirie ena kiundu wanja uria wetagwo wanja kihi na ngwiciria atiriri riu undu ucio ona ni ndimeranga mera atiriri ifondo uyu tondu mundu ni auka ku convince muno ni I feel ndu niguo ngoragwo ndi naguo mera atiriri uria gugeka andu aria ungithie na ku makoragwo ri okorwo ni arumia acio makoragwo magituo transgender gucenjio utuike mundurume kana utuike muiritu ri iondu icio ciothe ciikagwo guo kana ciikanagwo guo ni undu wa andu aria maregana fiu na maumbile iria muria mwathani ombite mundu ri mathie na kuria ri kana makura maneneha matuika mundu ena over 25 ri kana over 21 ri no make that decision no thiu kou uteithio ni acio no ri wi guku ri it is very abnormal ni tondu thiini wa Africa undu ta ucio wonanagia mundu tari mundu muroge ngicokereria ri ni ngwenda ngoro ngimenya atiriri nake muciari uria hihi angikorwa kienda kana ndita muciari no ngoro ngienda kumenya mwana wakwa ni arathii na mithire tari miega ingimenya ati ni tusaini turiku tungikorwo ngiona ni gicunji gia keri tungicokereria thiini wa tafaria gia gitugi kia muturire ni njitagwo WAKARURA wanyu tungienda ngoro gitwariria namba itu ya SMS
nĩ 0721890311 0721890311. Facebook nĩ Gikuyu Television, na kũrĩa andũ mambĩrĩirie kũnyandĩkĩra mũndũ gũtwo Ali Bad and Petans Gikonyo Muciri nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Kino twĩ hamwe mũno mũndũ gũtwo Soja wa Mudoro. Shiro Saimo ona ũkanjĩra mĩtambo-inĩ, Sera Shago ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, Samo na kuona sana Sam J Praise ngatho cia mwanya. Eunice wa Githogori nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo wĩ hamwe. Inyuothe mũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra nĩ ngũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri cianyu wona twacokeria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre. No thiĩ Facebook page yakwa nĩyo Wakarura wa NYUTU, na ti account, nĩ Facebook page yakwa. Wona wa like na watiga ndũmĩrĩri yakwa hau nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra na njĩra njega na njĩra ya mwanya. Nĩ ndĩracokereria.